Lincon nĩ mũini wĩ gatũ mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na nĩ mũini ũkoretwo agĩtũinĩra nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ aragĩkorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri thĩinĩ wa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akiuga atĩ nĩ arĩkĩtie gũciarwo rĩngĩ, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo agĩbatithio kũrĩa rũĩ-inĩ, na ta ũrĩa mũkĩũĩ mũndũ abatithio rũĩ-inĩ agĩkoragwo agĩciarwo rĩngĩ, na ningĩ agagĩkorwo akĩihũrio na roho mũtheru. Na koguo Lincon aragĩkorwo agĩkĩra mbica kũrĩa Facebook na aragĩkorwo akiuga nĩ wega mũndũ gũciarwo na maĩ na roho. Was waiting for this, thank you my father, my pastor Mwangi Zakayo, God bless you. Oroho nĩ gũgĩkoretwo kwĩna video ĩkoretwo ĩkĩenea ĩkĩonania ũrĩa gĩbatithio kĩu kĩrakĩrĩ kũrĩa rũĩ-inĩ, na gwakĩoneka Lincon agĩbatithio thutha wa gũkorwo akĩrikio maĩ-inĩ na gũkorwo akiumĩra. Agĩkorirwo akĩnyitwo nĩ roho na ningĩ gũkorwo akĩona ta aracaikana gũkorwo akĩaria in tongues, na ũũ nĩguo kũrakĩrĩ. Maĩ-inĩ macio bara iria ciothe wanahũrwo maũndũ marĩa mothe maritũ wanagerera marothiĩ na rũĩ kũrĩa wanonio ruo nĩguo rĩonagio gĩkeno. Mũthĩ ndakũnengera araika makũgitagĩra na makũmenyagĩrĩre, ndagũtwara rũĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩtanjĩra gũthambia mehia mothe na thitango ciothe. Ũngĩgatua kũina ũini waku ũkagĩa mũcamo, ndagwĩtĩria mũraika na roho mwerũ, naguo tungata ũrĩa wanjĩtie kũhingũka thĩinĩ waku mũthĩ ũyũ ndagũtua mũinjilisti na kũrũgamia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nauga nĩ ũkahunjia na nĩ ũkahunjia mũno. Ndakwĩhokera mabũrũri na mabũrũri na ndahingũra thitango ciothe mũthĩ ngũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na hinya wa Ngai na ũhoti wa araika ũrĩa ahetwo nĩ Jehova nĩenda gũkũbatithia na njoke ngũninĩre thitango ciothe. Mũthĩ ndaria kĩrathimo na ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amina. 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 Masai. Amina. Amen. Amina. Amen. Inni. Hey! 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 Nĩ kwĩrorera na nyingĩ congratulations to Lincon nĩ gũkorwo atĩ nĩ abuatĩte njĩra ĩrĩa ĩmwagĩrĩire ya gũkorwo agĩbatithio na gũkorwo mũkristiano mũrũmu. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũ hit the subscribe button, turn on the notification bell on, na arĩa maragĩcokereria rita rĩngĩ nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra naniĩ na nĩ ndĩmwendete. Tũkorwo tũkĩonana in the next video. Bye.